neguo koguo no muhaka tuthi na ihenya uria kwahoteka neguo. Hindi ya kurekererio kwa kigina kia basari kia thukuru cia thekondarĩ cia Kũinũko, aciari nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ marahũrwo njeki nĩ kigina kia NGCDF kuona nĩ maũrĩtwo mũrigo rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Tuthi na mbere mũbango ũcio cikurehetwo nĩ Mama Simba. Marauga nĩ mũtaratara ũyũ wa kũnyitĩrĩra ciana iria ithomagĩra thukuru cia Kũinũko ũkoretwo gacĩrithĩtie gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ na njĩra nene. Gĩthomo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩgacĩra tondũ ciana citũ rĩu citirĩingatagwo, so they will get a chance ya gũkoragwo kĩrathi mahinda mothe. Nĩ gĩkoretwo twĩna mathĩna, tũgũmĩirwo nĩ mathĩna tondũ aciari amwe tũrĩ a biacara na rĩu twarora mwena wa biacara no kũritũ, but for now tũrĩ akenu ithuĩ. Ana citũ itingatagwo cukuru nĩcikarĩte na thayũ macukuru-inĩ nĩ njiganĩru cina afya. Aciari matikũrwara pressure ũrĩa marwaraga pressure, makirigwo makũruta mbeca cia kũrĩhĩra mwana cukuru. Haya, ciana ititindaga mabarabara-inĩ ciagĩte school fees, ciĩ cukuru-inĩ igĩthoma. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Gabete Gĩthua wa Mathukuru augĩte gĩthomo nĩ kĩongo ya rũciaro rwa rũciũ, ũguo harĩ bata ona aciari kũigĩrĩrĩka harĩ gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciathiĩ thukuru-inĩ na makĩria gũteithĩrĩria arutani harĩ bara ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ciana cianyu nĩ igũthoma na hakuna mtoto hata mmoja ambaye atafukuzwa shule ambao iko katika Kabete constituency. Watoto wetu wa day school wote watasoma jinsi ambavyo inastahili. Shida ambayo nimesikia walimu wakisema na nitairudia ni kwamba wazazi pia mnaniangusha. Watoto wanalipwa school fees lakini waendi shule. Watoto wengi wanakosa kwenda shule. Nyinyi kama wazazi mna jukumu ya kuhakikisha watoto wenyu wameenda katika shule. Ndio mweko kwa aciari. Ciana cianyu ciatuĩka kwĩna nyingĩ irathi mutikigerie muone ciana cianyu nĩ irathi shukuru. Mambo inahusu drugs katika shule. Muhakikishe mmeongea na watoto wenyu, mkuwe mnaongesha mara kwa mara, wasikuwe na waondokee mambo ya drugs katika shule. Ona gũkĩrĩ ũguo augĩte kũhĩtũkĩra ũramati mwega wa kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ mahotete gũcenjia ũthiũ wa mathukuru maingĩ mwena ũyũ, muoroto mũnene arĩ kũgacĩrithio kũrĩ sekta ya gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kuhusu project ambazo tunafanya, ingia katika shule ambayo iko karibu na wewe, uone shule zetu tumejenga maorofa saa hii. Ukienda Mogoga unakuta tuna shule ambayo tunatengeneza ya Mogoga Primary. Tumetengeneza madarasa ambao ni mpya na zingine tumerenovate. Na tumechimba maji katika shule yenyewe. Na zaidi tumeweka perimeter wall. Shule zetu tunaendelea kuweka perimeter wall kama hii ambao mnaona tumeweka hapa. Hĩndĩ giroka kwa na rũthingo rwa mahiga. Gũtiarĩ ũmũthĩ kwĩna rũthingo rwa mahiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Tumwezeshe kuishi kwa amani.